Nĩ mbica cia mũrutwo ũyũ iria cirahũrirwo mũthenya wa Jumatatũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ cikĩonania ndagĩka cia mũico cia Hezron Macharia, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na mũrutwo wa ũndagĩtarĩ na ũrĩa ũratungataga thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Keumbu, mwĩrĩ wake ũkĩrutwo irima-inĩ rĩrĩ rĩa gũtubĩra nĩ anake mũthĩ wa Jumatatũ. Tũthiĩte nginya mũkawa-inĩ wa Village Park mwena wa Keumbu harĩa maabitha a DCI mekinyĩtie hamwe na andũ arĩa marĩ na mũtigairĩ ndagĩka-inĩ cia mũico. Ruo rwa kũrwo nĩ mwana wao rũkĩonekana ũthiũ-inĩ wa bamĩrĩ ya Macharia, ciũria arĩ kĩondo rita cia kĩrĩa kĩarĩire mwana wao na ũrĩa ũrerĩgĩrĩirwo kũrĩkia mathomo make mweri-inĩ wa 9. We got the news yesterday about his demise and it was really shocking because it's someone we really had dreams about and I don't know what to say. I don't know what to think because I suspect a lot of malice. We really, really, really are pushing for justice. We really want to know what happened because something must have happened. Considering he's a diver, he's a swimmer, he teaches, actually he teaches even our children. And then hearing that he drowned in a pool of around 7 feet deep depth, it's not making sense. Na hata wakati ilikuwa anaanguka hapo, hapo haiwezi kuwa amemaliza dakika 30 ama lisali moja bila kuonekana. Lazima hiyo na watu walikuwa hapa karibu. Kũrerĩkana atĩ mũrutwo ũyũ wa ũndagĩtarĩ erigirwo ndagĩka-inĩ nini thutha wake kũingĩra maĩ-inĩ maya, gũkĩrĩkana atĩ mũirĩtu marĩ nake akĩmũruta gũtubĩra amũtiganĩirie maĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 30. So we are suspecting something fishy happened, foul play. Also some information that he was training a girl. We don't know who is the girl. We need full information, we need closure. We need to get the full information of what happened to our brother. We need to know what the girl did. We are suspecting something happened. What really happened? What did this girl and this gentleman, his boyfriend, perhaps did to our friend? Maabithaa a ũthuthuria nĩ metereire kũheo mbica cia CCTV nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Pia tutafanya ile postmortem, na hiyo postmortem itaonyesha hakika kama ile kifo ilisababishwa na kuzama ambaye alizama ama kuna jambo lingine zaidi. Ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ ũrauga mwanake ũcio arutirwo irima-inĩ arĩ muoyo na gũkua agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtaratwarana na riboti ya borithi. Ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩoragire Macharia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.